Good morning. Oharia hothe uri karibu sana thiini wa tafarira ino wendete ya Inoro rushini. Karibu sana. Uhana atia? We ni kiureka wiku uratwirorera wiku. Karibu sana hatari guthutukania. Ino ni tafarira ya Inoro rushini rirambiriria thaa ici nginyagihiria ciri handa thaa 3 cia rushini. Haria hothe uri guku bururi na nja wa bururi ngakunyita gugeni ndi nyihitie hari ni hakama waka ngethi uri rathi na mbere kuindikiriria rutha rwake na baithira watigia thiko ingi igiri koguo riu akiharirie na ndirenda kumugweta muno ndakahingwo na andu aria mendaine na aria metaino tukamwendera mahinda mega riri rathi na mbere na kuindikiria rutha rwake. Reke nyambe guthomera kiugo gitu kia muthenya wa muthe kamira ngwirite line up itu ria ihana na guthomera ibuku ritagwo guthomera kiugo kuma riri ibuku ria Thaburi 21 kamuhari ka mbere Psalms 41 verse 1. Kurathimwo ri ni mundu uri rumbuyagia andu aria matari hinya, ucio ri Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Ati kurathimwo ni mundu uri rumbuyagia andu aria matari hinya, tondu ucio ri Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Kini kiranio turerirwo ni Ngai muthenya wa muthiru rucini ati kurathimwo kana blessed ni mundu uria ukoragwo akirumbuya andu aria matari hinya, tondu Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Icio ni ifukuri kana ni ifukuri ya Thaburi ni Psalms 41 kamuhari ka mbere na tutumiro ni mwalimu Macharia wa John kuma kuria Muruka. Geithika muno Macharia, mwalimu Macharia wa John kuma muno cio wa Muruka. Na hau Muruka area ya Muruka nginyira muthuri murataka gwitwo guka wa Inoro usalimie tago wa weru wa muhoro. Tuge Ngai arathime ciugo ciake nĩ rĩtwa rĩake rĩtũrerigocagwo mĩndĩ na mĩndĩ na nĩ njũĩ harĩa ũkĩrĩ nĩ ũhiga. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. God is good and all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Na tiko yugiria tukao tukiyugiria haha ire turaiga Ngai ni mwega na ni mwega hindi ciothe hatari nganja. Tondu hindi ya gwakuo ni ndirakuria kwina gikuo, kwina muoyo kana guciarwo, kwina ohiki, kwina ndigano, kwina bothi, kwina ng'aragu, kwina maundu macio mothe, kwina gikeno gwikieha, Ngai aturaga ari o mwega na ni mwega hindi ciothe. O haria hothe uri ngire Kenya mbengwire maundu maria mekirirwo ritu thini wa gatheti citu cieri, gatheti ya Daily Nation no rumwe na gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation iratwira maumwe ma maundu maria tugikungwira na maria hihi maregete gukinyanira megi uhoro wa tugikungwira miaka 15 ya gatiba ino twahitukire mwaka wa 2010. Mamwe ma maundu macio ni tugwikwira ni mariku. Kwina kindu getwa hits ni maundu maria mega na misses ni maundu maria tutakinyetie kana tutakinyaniirie ni tugukorwo tukimarora. Undu ucio ngibikirwo gatheti no ya Daily Nation ati kwina mfango wa kuhagura governor kana ni kurabangwo mufango wa kuhagura governor wa Nairobi na munini wake. Na MCA a Nairobi marega nimekuinukia governor na munini wake. Na riu njigua magikigata governor na munini wake ni mukiuria guthia kiwatho. Speaker wa county oyaga thiko naite kana thiko ciganona agacoka gweko githurano kieru kia governor. Ungigwa mairo kamari no kungiinuka governor mutheri, deputy ni oyaga karikia tamu yo handu itigarite. Undu ucio ngiwikirirwo gatheti ni ati kwi mutumia uraturite thibitari kuria Naikuru miaka 17 araturite thibitari. Kumbe mutumia ucio no akuma bururi-ini wa Tanzania na ni arakime andu akwa ni maraimire kwa bururi-ini wa Tanzania na maragiuka na marakiaria na arakiuma thibitari thutha wikara thibitari ya Naikuru kahinda ka miaka 17. O athire thibitari kana akomire thibitari ene miaka 36 araimire na miaka 53. Haya ruka undu kangi na ningwenda kuigwa woni waku. He muthuri kuria mwena wa Migori na we gatheti-ini arathikirwo atari ithanduku. Na gitumi ya guthikwo atari ithanduku ni ati ndathiaga macakaya ma andu aria angi, ndanyitanagira na andu aria angi, we ni mwitindia. Matiganire na mutumia yake miaka 10 mithiru kogwe na miaka arari na miaka 40 agikua no matiganire ena 30. Ndathiaga macakaya, ndathiaga mathiko, ndari mundu ateithagiria, ndari mundu anyitanagira nake. Riu andu ao maraigire gutiri mundu renda kwiheta kugiritanio nake. Riu arathikirwo atari ithanduku. Ona akwe tondu arakwirire thibitari, ona ndanatwarwo mochari, maramuire maramuoha na murengeti, marathi maramuthika. Ngada kuigwa horo ni ngada kuigwa woni waku wege ndeteyo we gatheti ni tuko tukimuramura wega. Ubothe kumuramura gatheti ukorana muto Haron Njoroge wa Maina ucio no akuma methaite ya mohoro ya Inoro TV. Na reke nyambe ngurale na pia gani na ndinao ithaa ria thaa 1:30 tukorana Cecily Kariuki. Cecily Kariuki ni waziri wa tene tukira mugambo wa tumia na mundu megi uhoro wa utongoria.
thutha ucio tukorwo na umemerekia murihire turugamirwo ni kambuni ya wendio ya migunda ya Farmhold Ventures Properties Limited. Farmhold no tukorwo nao ithaa ria thaa 2:00 megututumira u matutumire ukuma kuria gwa Farmhold Ventures na tugukorwo na mundu gwitwo Charles Ndirango uri murugamiriri na mundu gwitwo Naomi Jerry Kipe onake no murugamiriri thini wa kambuni iyo ya Farmhold Ventures Limited ari wonjoria na wigithia wa migunda. Ikorwo na kioria kana woni ndio wageni acio ndakwira ndumira namba itu SMS ku thini wa studio 2488 na uthi hari YouTube channel itu ya Inoro TV na tukotikariria nawe konda kwa yakawaru nayo huthira ngwiraga maundu mothe gukutiri handu mundu tuhingagiriria nanja ni undu wa woni wake. Tugucokereria thutha kare gatari kurara mohoro maitu maitha riri ritwa ria koni Njoroge wa Githiji. Good morning. Na ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithureke guthomereru mohoro maitu otore maharirio ni andikitwa mohoro kuma mitha ya mohoro ya Inoro TV. Ugumani uri urikite mubango-ini wa SHA uhandite miri na gutumura ndereti hiyo kuma honge itiganite cirigithie na mbere na gutumuka ciigie marihi maria marorotererio kana marorererio thibitari kana thibitari riera. Ona kuri oguo thibitari inge 45 ni cirugamitio wira ni ministry no na kwaga gukinyaniria ikiro iria ciagiriire ona thengia wacio gukorwo ati ni hitukitio ni honge cia guthurima wagiriru wa thibitari ta uria Waithira Nduati wa Mwangi aratariria. Ebo ifanya hivi gavana ni orotete utefefu wa ministry ogima wa mwiri ni kuhingira ritho gukinyaniria marihi ma SHA thibitari-ini uria kwagiriire. Maya maratumuka thutha wa ciuria gutumuka cia kiria kiraria kingi ministry-ini ogima wa mwiri na makiria hoka ni gukinyaniria mubango wa SHA na ndumiriria uria thibitari cirarihirwo ni SHA iria irekiritwo rurenda-ini rwa SHA gucuhurwo. We asked the ministry to pay the claims on first come first serve basis instead of those who make a lot of noise or who claim more than the others. And I agree. When you look at the claims at the end of the month for the reimbursement of SHA, sometimes what the counties are being paid is just a fraction of what they have claimed. Is it the resources that are not enough, or is it that there are others who are being paid who are more aggressive than the county and public facilities? That is a question that the ministry need to answer, but we will continue doing what is right. Minister wogima wa mwiri Aden Duale agitereba ministry no mieri 5 riu orotetwo ni kwaga kuringia ministry no mukuru wa ungumania ukirikana aria merungurwa mathagu make matiraheo mahinya ma gutwarithia na mbere iturwa cia uria kwagiriire na makiria aria mararugamirira SHA. It is true that there is a big question in terms of what they are collecting and how much is being paid to facility, and that must be explained and we must see. And I don't know why it must be by the way the CS explaining. The Social Health Authority has a full board established under an act of parliament. It has a CEO who is paid huge money. Why can't they be the one taking responsibility to explain? Why the micromanagement of the system? That's a question that Kenya need also to ask. But unfortunately, every time we see a small announcement, it must come from the Minister of Health. Makiria moguo thibitari ingi 45 ni irugamitio wira ni ministry ogima wa mwiri ni kwaga gukinyaniria ikiro iria ciagiriire hamwe na ciuria thibitari ya Kimathi Medical Services iria i kaunti-ini ya Kirinyaga, Guardian Hospital iria i kaunti-ini ya Meru na Manga Nursing Home iria i kaunti-ini ya Kajiado gatagati kaingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Nwega muno Waithira Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na mũhoneri wa gĩturwa kĩa All President David Maraga augĩte kũrĩ na mũbango mwarĩre wa kũhũthĩra ũici wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa SHA. Maraga arenda rũhonge rwa EACC rwambĩrĩrie thuthuria na orio gũkinya igoti-inĩ arĩa mahutanĩtie na ũici ũyũ wa mbeca cia mũingĩ. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, Maraga arenda Minister Aden Duale atige wira kana afutwo wira ni president.
Thutha wa uhoro kubuka ati mabirioni ma mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa SHA ikoretwo ikĩguna na tũrĩanĩme kahĩri, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President David Maraga nĩ atonyereire ndereti ĩno. I have a statement here. Maraga atetetie kweherio kwa mitambo ya nenda-inĩ ĩrĩa irahotithiria a Kenya kumbũrania ungumania ũyũ, akiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũhumbĩra ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere. This is not only a cover up of heinous crimes against Kenyans, but also a gross breach of Kenyans' constitutional rights, as these are sites that keep and verify government records on hospitals and healthcare centers. Maraga nĩ akararĩtie mĩario ya Minister Aden Duale akiuga mathibitari ma Mathara Kĩhĩri nĩ mahingĩtwo, ĩndĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra kĩgĩna kuma SHA mũgarũ wa watho. The question that remains in the minds of many Kenyans is this: how can such a brazen and persistent theft of public resources be normalized by the government and explained away as an oversight? Gũkĩrĩ ũguo, Maraga aroiga kũrĩ na njama ya kũhithĩrĩra arĩa maratwarithia na mbere ungumania ũyũ. How can the CS in charge of health and the management of the management team at SHA continue to be in office after such expose? Maraga arenda wanangi wa ũici wa mbeca cia arĩhi a igoti ũrũgamio orĩo na makinya matacũkio. We cannot continue to tolerate a system where taxpayers' money disappears into shadows while no one is held accountable. Orĩtie EACC kuerera uthuthuria na ungumania mbeca cia arwaru marũgamio mbaũ-inĩ. Money lost must be recovered and those responsible must be prosecuted and not protected. Mũhũranĩri ũyũ wa gĩturwa kĩa President oigĩte tũtigũcenjia bũrũri na kũũhũra iraka, ĩndĩ nĩ kũmba werũ kĩrĩa gĩothe kĩhĩtanu. We must reset, restore and rebuild this nation on the solid ground of accountability and justice. Under my leadership, this will not be just a slogan, it will be a standard. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President David Maraga oigĩte ciigana nĩ ciigana kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra na gũtirĩ andũ maroerwo makinya, akĩũria Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale atigithio wĩra na arĩa othe mahutĩkanĩte ũici-inĩ wa mbeca cia mũingĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja arĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũrwo ta governor wa kana wa Nairobi na thutha wa MCA 96 harĩ 124 a mbunge ya Nairobi kũiguithanĩria kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũngania irore cia kũmweheria wabici-inĩ. MCA aya makiaria thutha wa gũtabania mũcemanio wa keheri-inĩ makuruhanĩtie Sakaja na mahĩtia matiganĩte ta kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake gwĩkururia gwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere hamwe na gavana kwaga kũhe MCA kanya ga gũtabania cikaro na cia hamwe cia kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire kaunti ya Nairobi. Twara tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Miaka ĩtatũ kuma rĩrĩa yũkirie wĩra ta gavana wa kana wa kaunti ya Nairobi, rĩu Johnson Sakaja arĩ ũgwati-inĩ wa kweherio kuma gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa MCA makĩria ma 90 a kaunti ya Nairobi kũiguithanĩria kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmũhagũra. Yale tumesema ni kwamba tumechoka kuenda kupiga magoti kwa gavana. Tumechoka kupigia ma-CEC na ma-chief officer, wamekuwa wao ndio wanafanya mambo, maendeleo inafanyika mtaani, lakini hawahusishi hata bunge. Wameanza kutengeneza ma-coordinators wao huko ndio wafanyie wananchi kazi, ili hali wanaondoa MCS. Kũringana na MCA ya matuĩte itua rĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhagũra Sakaja nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo magũmĩire kaunti ya Nairobi ta gwĩkururia gwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. There are so many stalled projects within the wards and the residents of Nairobi have been asking why those projects have not yet been completed. The members are also saying that the governor is not in touch, completely in touch, both with the ground and with this assembly, the members of this assembly. 3/4 of the members who make calls to the governor, he does not reply or call back
to these members. So there's a question of communication. Thina togi wa mwena wa Kariobangi Nairobi wa mai magiko kwaraha barabara-ini o hamwe na barabara nyingi guthukaga nginyagia aikari makarurungana na gwakia miaki barabara-ini ta wadi-ini ya Roysambu ni mamwe ma maundu maria gavana arerikana akoretwo akihingira maitho. Na kama ameshindwa na kuokota takataka ya Muthurwa, takataka ya Marikiti, I have to remind him. I have to remind the executive. Kila wakati na watumia videos ambazo nimetumiwa na wananchi. Mimi sitaendelea kukula uchungu ya wananchi. Leo si kazi yangu. Kama ameshindwa na kazi yake, together with the executive, wapake waende nyumbani. Huo msimamo wa signature sisi tumeachia viongozi wetu na tumewaambia tuko tayari kuweka kama ni signatures zinahitajika za impeachment. We as members tuko tayari kuweka kidole na ili Nairobi iweze kunyooka. One of the resolutions that have been passed by the members here today is that both the governor of Nairobi and his deputy must start packing. And we are not threatening, we are going to do it. Kurigana na MCA ya Nairobi kiumia giukite niguo magakorwo makiambiriria mihango ya kugania irore cia kuagura gavana Sakaja gukirikana riri tirita ria mbere mihango teno ya kumahagura yarirwo indi hau kabere ndiakinyanire ona kana gutamanio bunge-ini ya kaunti ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni ndio riboti iyo yaku ni ngwenda twambe tukirie rohani tugicokerera ngo kumenyithia ati atongoria hamwe na aciari kuma kaunti-ini kana kuria mugutha kuma mugutha kuria kaunti-ini ya Kiambu ni mwana wa Juja guku ni moritie thirikari irekererie kigena giothe gia kurugamirira mathomo ma mathukuru-ini ma muingi nigetha kwaga kuhotomia mathomo tamu-ini no ya gatatu. Icio nicio tugucokerera nicio gatatu tukirie maya urerorera ni mohoro maitu ma Inooro ruciri na njira nguhi. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes na Broti. Akona atia kou? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiorio kou na ninjui ni wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema tu sawa. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni wega muno ni undu wa gwetikira gutwarana na ithue reke riu tuthie na mbere na mohoro maitu na atongoria hamwe na aciari aya ni kuma mwena wa Mugutha Juja kaunti ya Kiambu ni maroria thirikari irekererie kigina kana kurekereria kigina giothe kia kurugamirira mathomo mathukuru-ini ma muingi nigetha kwaga kuhotomia mathomo tamu-ini no ya gatatu. Maugite githomo gikoretwo kiagagitio ni thirikari kwaga gutoma kigina riria kwagirire undu uria uragagia arutani na aciari. Moses Ngige ni mwandiki wa mohoro na niwe uhariririe ripoti ino. Aciari thukuru-ini wa muthingi wa Mugutha Juja ni moritie thirikari kurekagiriria kigina gia kurugamirira mathukuru gatene nigetha kwaga kuhotomia mathomo. Riria twahingura macukuru kana alia before magakorwo mena mubango ucio nigetha riria twacoka macukuru-ini magakorwo already marekereirie kigina kiu. Tukoretwo na wasiwasi muingi kuringana na marumbano maria tuonete ministry-ini ya education na thirikari tondu ni turaigua kuri mbeca ni iceragirwo ona ta muciari headmaster ni akoretwo agitwira they have challenges. Miario yao ikinyitwo mbaru ni mumbunge wa Juja George Koimburi uria mwene-ini wake uritie aciari ona kurugamaga na thukuru riria mabatarika. Kwa hivyo ukisikia mwalimu akitaja msupport mtoto ama msupport shule, jaribu mfanye vile, sababu hizi pesa huwa zinachelewa, zinaweza fanya masomo ya watoto wetu irudi nyuma. Kwa hivyo ukisikia mtoto ameambiwa enda kuja na shilingi 100 ama 200, jaribu ulete hizo pesa, sababu kazi mingi ile mzito sisi kama NGCDF tunaifanya. Maugite o hindi ya kuruguria mubango wa kuhumba uthio mweru thukuru uyu wa Mugutha. Turambiriria umuthi na thutha wa wiki igiri ithatu tugukorwo turikitie gwikira kabro na gwika renovation ya irathi iria itigarite, gwikirwo tiles na gutigirirwo ni ciekirwo mabati meru na gutigirirwo ni ciahakwo rangi na ni cia ciana riera riega hindi ria irathoma. Niki undu uyu wigie kabros area no itu ya Juja ni ri mai muno na ni flandaga muno tukona ciana cirathira thimwe citofokereire igakorwo cina mai muno ikaga gukorwo na environment njega ya guthoma. Koguo ni tu embrace muno uhoro cio wake wa gutwikirira cabros. Riri mubango wa kuhumba uthio mweru mathukuru ma muingi gicigo-ini kia ubunge kia Juja uruguritio. Thirikari nayo ni uritio kurekagiriria kigina gia kuramata mathukuru maya gatene na nigetha gutigirira mathomo matina hotoma. Ino ni ceceni ya Inoro TV thukuru-ini wa Mugutha Comprehensive na nie njitagwo Moses Ngige. Nega muno Moses Ngige ni undu wa riboti iyo yaku. Ndihota kuga ritwa riaku Ngige uria uriugaga, no ni wega ni undu wa riboti iyo yaku iria yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maitha riri. Ni ukwamukira mohoro mangi na njira nguhi wona ciahanda thaa 5 na hindi gukorwo ari hindi ya tabarira ya uge waku. Ino rero rira ritagwo Inoro rucini na kama kawaida tukona kama wake ngethio ria thaa ici ukiri rutha we roria kama wari ha rutha.
amebakisha siku 2 za kutoamka mapema, kwa hivyo no rucio noke atagokira tene kuma Monday arudi kuamka mapema. Francis Godwa kafu hali ya YouTube nenda kuona heki uliororia Agnes Waboi wa Duta nenda kuona and George sigaithe kamire hekta gaithe kabiko ya Mwangi Kiamuri Gaturi aya kwa kema gine kuri Gaturi sana wakutu mundu gwitwo Koge wa Nyakahura gaithe kamuno Dennis Kamau David Inamwagika niguo wetagwo David Inamwagika gaithe kamuno ndakuona Dennis Kamau na gaithe kamuno muno mundu gwitwo Kahuho wa Njoki na mundu rajireta sana wakutu sigaithika wa Monica Karibangi South ndakuona Kahuho wa Njoki Steven Gethenya mundu gwitwo Malcolm Peri wa Gakai mundu rajireta Amerika Reithi ndakuona Amerika Reithi raiga atire wo igeithiria muthuri wakwa Mwalimu Sharago kuria Gacharage Primary na twana tuitu nituo Maria Sharago na Washington. Haya mundu gwitwo David Parko gaithika na mundu gwitwo Douglas Bogwa arajira gaithika Njoroge ndageithika Gideon Maina good morning. Jikoroketa hau nigetha Joshua Njoroge gaithika muno uraiga wetherio ugeithirio ma MCA wa Gikuyu etagwo Kamau na Investor 021 gatongo ka muhujia gaithika muno na mundu rajira etagwo Richard Mutungu kuma kundu gitagwo Rwaka 2 Rivers. Shix Justin Shix gociane Shiko Justin gaithika San Nixon Borado gore gaithika muno garu ya Henry gaithika we molo raiga kundi kwega na mundu haha rajira etagwo Jane Kafue uraiga Joroka guku gukia kawira mundu gitwo Jane Kafue ni Kafue kandi Kafue. Haya mundu rajira etagwo William Maina ndakuona na mundu rajira haha etagwo Gure wa mugwe kure kagundu-ini gaithika muno rekethie njirenge yago iria unginyirite nayo mundu gwitwo Njoka wa Githuri Daily rajira gogetherie Jose me hari handu etagwo Elite Babas hara Kiambu mundu gwitwo Mr 50 plus rajira demugeithirie Dr Paul Kifisho mundu ogwitwo Jeremy Damaris karibu sana guku bururi wa Kenya wajira wi guku na ugeithirie mundu gwitwo Jeni wa Amara mundu gegajira etagwo Beta Best ndakuona uraiga ugeithirio MCA wa Mau ma MCA mau mothe araiga ma MCA mau mothe ma Nairobi ni mageithio nigitagwo Beta Best na mundu kumithoma gwandikite mundu gwitwo no igati ni wakerio ni ma MCA ma Nairobi ni wita mundu gwitwo gitagwo Beta Best wita muhuri biashara mundu ucio ni wa favorite magazine gaithika muno mundu gwitwo mashawa mizingo na ndakuona rajira atiriri ona we gikomba ni mukenete ni mukwenda ku ma MCA mau ati ni maramukenia haya okay mundu gerajira Gaciro gaithika muno Gaciro gicoka thikuru gaithika muno na ungethire baba wanyu Njoroge na mami wanyu na andu aria othe mwetainwo nao wasalimie wote Gaciro no gicoke thikuru no githio gike wega uthome wega third term baba wanyu Njoroge wa Magicuni my friend mundu gwitwo Charles Wasaba gaithika muno na urajira ati signal ya Inoro TV na gathina na ndakira andu aitu a mitambo mafundi wetu a mitambo wako gangari na ni gukorwo mukirorerwo maundu macio megie horo wa mitambo ya mwisho nigetha ndikiririe rekethie haria nyone andu angi mahana atia ni ndona mundu gwitwo Mr David Kamau Irongo yakorwo kuria Pretoria South Africa hinde ndioka ku South Africa twina mundu gwitwo Shiko o andu aria akuru nituruka ndirorera mubira gatagati ka timu gwitwo Amahosi niyo titaga Kaizer Chiefs magithaka na Orlando Pirates Soweto Derby ni uri ndora Pretoria guthie hau Joburg ndi amenya ti handu haraihu mundu gwitwo Recho Jenga wi kuria kundu gwitagwo Iraq Baghdad gaithika muno na ya mwisho nigetha ndikiririe guthoma ndumiriri cianyu ni ya mundu ogwitwo atia Julian Thuo gaithika muno mundu gwitwo Julian Thuo inyuothe hatari gucagura na mundu othe watuma ndumiriri mundu othe tanata guthoma yake ndakamake ni turacokereria na kumuramura magatheti na nikunjuritie na ndaririkanio ngiheana highlights ya gatheti dinaheana gatheti ya The Standard gatheti ya Standard iraiga atiriri thirikari turi ni undu wa ria ritwa rithukite kuria mwena wa kuria Ruraya ri kuria Amerika ni cariti andu akomiteithia guthambia ritwa riayo kuria mwena wa Amerika nikio gatheti ya The Standard riga ni scandalous ati hebe cia irahuthirwo cia guthambia ritwa ria thirikari kuria bururi-ini wa Amerika reke tucokererie na magatheti tukorana mundu itagwo Haron Njoroge wa Maina tukimuramura otho ni jetu tikumuramura turiika tondu ukorwo hamwe na ithuĩ karibu sana. Mabati Factory abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya
Edia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgathi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karuiru na Festus Lango. Thabarĩ-inĩ yambĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. Uge waku. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Uteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Na tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Ũbatiĩ nĩ gũkena tondũ niĩ ndĩrakũrekereria oro ũguo. Korwo nĩ niĩ ngũtuaga itua ingĩtigĩrĩra nĩ ndakũherithia ũru. Herithia ũrĩa ũkwenda mũnene, na niĩ nĩ ngũkena mũno ũkĩherithia. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Rĩu nĩ twaingĩra kahinda ga kũmuramura magathĩti, na ũmũthĩ tũramuramura na mũndũ ũgĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Haron Njoroge wa Maina ona nĩ mũkĩmuonaga hĩndĩ ya uge, no mũno mũno akoragwo kũrĩa metha-inĩ itũ ya mohoro ya Inooro TV. Good morning my brother. Good morning Njoroge. Rĩu sisi na gĩthoi tũgĩtana somo. Tondũ nĩ ngarana. Karibu sana. Gũtirĩ ũru baba. Thengiũ mũno. Yes. Rũcinĩ rwega no kahewa gatirĩ karaigua gwĩka atĩ kũgũagũa. No to nginya tũkĩng'ang'ane na maũndũ mothe. Inyuĩ mũkaga kariũa karĩte. Reke ngwĩre nĩ twamenyerire na rĩmwe nĩ ndĩrĩra Lincoln atĩrĩrĩ hardship allowance kidogo. Nĩwona ngũcia nĩ waigua no nginya
nä batie kå rorwo Yes. no otherwise tå kiuge maå ndå nä mega kå rä a rå gongo mwatä kä ria kä kå rä a rå gongo to gå kä harä ria mohoro yes timu nä cenjirie ingä ra nä getha cigä thagathage itareke njå ria atä rä rä tondå ndägwä te gå korwo na gä kä tå tingä rä te ngathä-inä ndägwä te gå korwo na kä ndå gä tagwo rä rä tå mä taga NDC ya kä ama gä a KANU nä rekä kire anga ndä nekä ka tå tinaigua kä ndå kä rathire na mbere tondå gå tirarä kä ndå ta kä u no nä kå ratuä kä te nä gå gå korwo nayo no må ico wa å horo gå tinekä ka reke nyambe njä re mwä roreri tå kä må ramå ngathä rä tå gå korwo na må ndå gä tagwo Haron Njoroge wa Maina nä we twä nake må thenya wa å må thä tå kä må ramå magathä na tå ramå ramå wega ngathä ya Daily Nation rä na ngathä ya The Standard na kä ndå kä mwe ngwenda gå kwä ra mwä roreri tå kå må ramå wecoke tå he woni waku nä tå tå gä thoma woni waku tå kä rä kä rä ria ngathä ici na ngä kwambä rä ria nä atä ngathä itå ya Daily Nation må thenya wa å må thä ä rari å horo wa mä aka 15 ya kuririkana gatiba ya bururi kuma twahitukirie gatiba ya bururi turi a Kenya na kuma twahitukirie ni kuma hindi ria twahitukirie tondu ni twahitukirie bururi wa Kenya ni twakirie kura tugenda tukwenda gwathwo na gatiba njeru na gatiba no yahitukirie mwaka wa 2010 miaka 15 miaka 15 ya gatiba niyo irakungurwo muthenya wa muthenya rĩu president akiheana watho Haron ara kana randika watho raiga atiriri garekira ati kuma hindi ciothe mweri 27 mweri wa 8 urikoragwo ni muthenya wa kurora gatiba itu na aramita katiba day yes no kiuria ni kiyumiritie iguru rigie ni ritwa ika ni gukinyaniria muthenya kana ni gukinyaniria gatiba ni ki kia bata you are right tareke tobe turore maundu maria kuma hĩndĩ twahĩtũkirie gatiba ri maretwo hits and misses tuhotete gukinyaniria na maria tutahotete wa mbere ni uhoro wigie devolution county cito ni ihetwo ciringi trilioni 3 na bilioni 600 kuma 2013 gwiciro cio no tuge ni undu mukinyaniru niguo haya undu cio ngi ni uriku hau handikitwo na ni uhoro wa kuhe muingi kanya kana muingi gwitikirio kuheo hinya negatifa ukorwo ukinyita itemi na njira ya kuheana mawoni mao iguru ria mitaratara yothe ya thirikari iroka public participation undu tahanikaga gatiba-inĩ ĩrĩa ngũrũ tondũ ĩrĩa yakĩrĩ atongoria mauga ni uguo no umuthi ni uiguaga ona twanaigua ndereti nyingĩ kana mawatho maingĩ mahetũkio nĩ thirikari ukaigua muingi nginya nĩ wathie igoti-inĩ kuga gũtiarĩ na public participation no ngĩririkana ta ica ikuhĩ rĩa njũĩ mwĩroreria kũririkana raithi-rĩ nĩ ya hĩndĩ ya kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua kuma gĩturwa kĩa deputy president nĩ twekire public participation no korwo kwĩ ciũria ciũkaga-rĩ ciĩgĩmaine na rĩrĩ ikĩro cia public participation no at least ho thĩinĩ wa gatiba kiuria kingi na ni wega kugweta atiri tukeria horo cia public participation na rugo ngathĩti raiga muingi ni ukoretwo riu wi party nene muno ya maundu maria marekwo ni thirikari kana ona kundu guothe kindu gito ona nyumuri atongoria kana ona ndura mahetwo handu kutongoria andu views cia mwananchi riu ni ciagire gukorwo cie party nene muno ya matua maria andu maratu no riu kiuria kiukaga riri Njoroge yes no gikiro kiu gia kuoya maoni ma muingi ri no determinaga kana no tuaga ati ni kiaigana ati na twina kinyi na uma ati uge ucio wa muingi no wakinyanirio thĩinĩ wa matua maria marekwo nĩ thirikari very good question na kiuria kaingĩ public participation ni ikagwo mithenya ya wira wakoraga ni muthenya wa wira njĩra iria cietano cia gwĩtana public participation ni wakora atiriri cietano ndu anaicho the matigũkinyĩrwo nĩcio wakora kana ugakora participation public participation ĩrĩa yetwo ri ni ya Haroni na aruna ake kana metagwo cronies nigetha moka haria maige ii ndui ndari mwandiki kuria Nyandarua ndi wa Inoro FM na Radio Citizen wakoraga riri gwetano ri public participation ri ugakora turathie kwarĩrĩria uhoro wa mbeca cia county uria ci tabarĩra iria tukwenda tukinyanirio ni thirikari ya county tuge ya Kiambu kwanyu riu ugakora nie DMCA wa kwanyu ri riu nie ni ngwetha andu handu merehe nie ni ngumetha riu magiuka haria ari mari ina ruria nie ndiraigua na riu reke njuria kiuria kingi wakamira tuthiete maundu mangi mana tondu maundu mana public participation andu magirie kurihwo tondu tariu unginjira ndige ng'ombe yakwa iria ngamaga ri ungicoka unjire ndige haria thia kibaro ni gucinira njinagiria nani muthenya ucio ni ndihagwo ri ni njagirie kurihwo kindu kiuria ndoria na takinda tukoro na ndikana ni mundu ni abatie kurihwo tondu ni civic duty na ni itemi riaku nigetha nduganacoke otete thutha-ini no riu ningi waririkana te hewira utigire ri na atongoria aria meguka kuu ni mekuheo sitting allowance travel allowance
nĩ kuga ona mwananchi nĩ agĩbatie kũnengerwo kanyamũ. Eta mobilization. Haya tuthie na baitha tu nĩ kĩndũ kĩngĩ tuona tũhĩtũkĩte tũgĩte kongera mĩaka 15. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩaka ya 15 ya gũkinyanĩria gatiba njerũ rĩ, nĩ tuonete wĩyathi wa rũhonge rwa magoti. Na nĩ njĩra ya kuonania nĩ kumana na matua marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ igoti, tondũ ũkĩririkana kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno igoti rĩaneka history-inĩ ya bũrũri ũyũ nginya Africa. Nginya Africa na ngwĩciria rĩarĩ rita rĩa gatatũ ũguo thĩinĩ wa thĩ nĩ gũteanĩria gĩthurano maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 nĩ ũkũririkana twacokerire gĩthurano kĩu. Nĩ Justice Maraga marĩ hamwe na acirithania gwĩciria ana atatũ makĩregana kana atano erĩ ndigwĩciria othe aya angĩ marĩ no Jackton Ojwang na Njoki Ndung'u acirithania acio nĩo njũĩ maregire aya angĩ magĩgĩtĩkĩra atĩ gĩthurano kĩu gĩtiakinyanĩirie ikĩro iria ciabatie. Kuni gũkũra kwa rũhonge rwa magoti ũndũ atĩ nginya no mũkanja gĩthurano ũndũ tangenekire nĩ ũhoro wa ma no na nĩ ũkũririkana ona tiga rĩu gũkanja gĩthurano kwĩ macira maingĩ makoretwo magĩtwarwo igoti-inĩ waririkana BBI gwatuĩkaga nobody can stop reggae no ĩkĩrũgamio nĩ Supreme Court na nĩ kĩo gĩtwe kĩa magoti bũrũri-inĩ nĩ ũkũririkana ona macira ta rĩu magoti marĩa tũkĩrĩhagio aruti a wĩra marĩa tũkĩrengagĩrwo harĩa gĩkĩngĩ-inĩ megiĩ housing megiĩ levies cia NSSF maũndũ macio mothe makoretwo nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ mamwe magakĩgĩtĩkĩrio na mangĩ makamba kũhũrwo breki. Ũndũ ũcio ngĩndĩrona tũhĩtũkĩte mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ tondũ gatuĩka nginya magoti ta rĩu thikũ ici rĩ mawatho maingĩ marĩa mathondeketwo rĩ nĩ marateithia mwananchi gũkĩra atongoria kana anene ao. Ta rĩu ngĩthiĩ na cira wa labor nĩ ũkũhota wĩ mwandĩko nĩ ũkũhota gĩtonga kĩrĩa gĩkwandĩkĩte. Ũgĩthiĩ na cira wa nyũmba tenant nĩ akorwo na hinya mũingĩ gũkĩra landlord na maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa mawatho marateithĩrĩria ũgakora nginya kũrĩa andũ mararĩhwo mbeca nĩ ũndũ wa kũnyitwo rĩngĩ kĩmahĩtia ũgakora mũndũ ta rĩu ndĩgwĩkire kwathakirio kamĩtĩ ya kũrĩha andũ arĩa manyamaririo kuma 2017 nĩ ragathĩkwo ira ngathĩti-inĩ ya thirikari. Haya nĩ mũkĩ tũmicĩte kwĩna Mrs. rĩ nĩ ũrĩa thirikari kana state nĩ tuge nĩ thirikari ũrĩa thirikari nayo ĩtarĩ iratiga kũhũthĩra gĩthũri. Matukũ ma tene nĩ twatetaga atĩ gatiba ĩyo nĩ yahete thirikari hinya mũingĩ mũno especially rũhonge rwa wathani rũkĩhũthĩra borithi na no kũringana na ngathĩti ĩno rĩ maũndũ macio matirĩ maracenjia thengia ya gũkorwo twĩna gatiba njerũ ĩna mĩaka 15 no tũrona thirikari ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kũgiria mĩrũrũngano kũnyita andũ mũgwate mũndũ akararania na thirikari na njĩra ya kwandĩka kana kwaria agekora hatĩka-inĩ ũndũ ũcio ndũrĩ ũracenjia. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa bunge nĩ rerwo atĩrĩrĩ bunge inyuĩ bunge nĩ mwatuĩkire executive lapdog yani nita mutingĩota gwĩka maũndũ manyu mũtarĩ na kũingĩrĩrwo nĩ thirikari mainaga rwa thirikari mũinaga rwa thirikari endo ndũrĩ ĩhĩtũkaga na ihenya mũno kana enda kũhĩtũkia kaũndũ nginya ĩkorwo nĩ gakũhinyĩrĩria ndũrĩ nĩ inyuĩ mwĩkĩraga thairi ũmenye president angĩhĩtũkia watho hĩtũkagĩrio kũ bunge rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ the house has been branded as an executive lapdog for passing oppressive law and punitive taxes koguo matho maingĩ marĩa marahinyĩrĩria wananchi mahĩtũkĩtio nĩ bunge ĩrĩkũ. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũitangi na ungumania. Ungumania na ũitangi nĩ maũndũ mamwe mehĩrĩirie mĩaka 15 ya gatiba ĩno ũgakora indo cia mũingĩ cirahũthĩrwo ũrĩa thirikari kwenda kana ũrĩa atongoria mekwenda na njĩra ya gũitanga ũndũ citaraguna mũingĩ na nĩ njũĩ ngathĩti-inĩ ĩyo ĩngĩ ya Standard nĩ tũgũkorwo tũkĩrora riboti ĩngĩ ndona hau ĩgĩmaine na ũrĩa mbeca cia Kenya iraitangĩrwo kũrĩa Amerika gũthambia rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya na ya thirikari. Ũndũ ũcio ũngĩ thirikari ikoretwo ĩgĩka kana tũkoretwo tũkĩona rĩ nĩ ũhoro wa thirikari kwaga gũtĩa watho wa igoti. Ũkoraga thirikari igoti nĩ rĩatuo ũũ no ũgakora thirikari nĩ yaregana nayo na to thirikari ĩno nĩ kuma thirikari ikoretwo kuo mĩaka 15 rĩ ũgakora thirikari nĩ ĩrarega gwĩtĩkĩra gũtĩa watho wa igoti. Nĩ ũhoro wa ma na ũgakora nginya rĩmwe acirithania matua itua rĩtarakenia arĩa me thirikari-inĩ makĩria rũhonge rwa wathani rĩ ũkaigua moroto gũkĩrĩkana nĩ marĩa Mulungula nĩ ungumania nĩguo nĩ kanyamũ nĩ kũikio kanyamũ. Haya ũhoro ũcio nĩguo wĩkĩrĩirwo page 4 na 5 tũtigũte tũgĩcokera nĩ tũthiĩ page 6 rĩ
Practical on toigo horo cio wa gutim the presidency ni turemetwe ugakora atiriri presidency ni kana executive ni akona hinya mwingi muno na ngathiti ire rataririe wega muno kaiga atiri president ikorona na munyaka wa riri niwe wina rohio koguo ri rohio ru no aruhuthire haria ruramu favor na kuria rutaramu favor akauna ritho ni uhoro wa koguo ni hakora hena hinya muno kuhota ku force president kurumirira watho na ndikio ginya ndo amwe maroria atiriri tariu ni president ri ni erega kuba ni erega kuga guthondekwo gikundi kia honge cia thirikari 11 iria ihuranaga na ungumania cege maine na ungumania no akiuga wabici yake ni gukorwo i chairman wa kamiti iyo riu andu makoria atiriri waikara hau ri ndugukigitira andu aria mena ungumania mwena waku ona matara kuhura ri ndu matigukigia na advantage no riu ri ugicoka ukiuria atiriri president urathondeka kamiti ino nikina kwina EACC iria hetwo watho wako kana wigiririki wa kuhura na ungumania president wagitikira gwika ona kwina andu angi maretwo riri DPP kwina andu metagwo asset recovery ona tigo guo ukotangia encourage andu matuike whistleblowers ni ugira andu ona kaundu gikuheo kanyamu na kanyamu kega na acokero ndagathi kuruta wira igotini akaruta wira ucio wake ekiria emugitire gukona witness protection andu angi magirehe maundu maingi muno megi uhoro wa ungumania no riu matingienda uguo tondu riu niguthari tuthie page 8 riu ndikwanjia kuranio kinguru mwana nao kinguru akaiga na kingetho na kingetho ori akaiga mwana na kinguru riu ri niki ri kuratikire kuri andu marenda kwandikwo na makoretwo makigoma aria andu aria 7,400 no amamenya UHC ta mataririe wega nigetha mundu anyite context ni andu aria riri andu aya mandikirwo hindi ya murimu wa COVID-19 yes hindi iyo murimu wa tuthuka bururi-ini ri thirikari ikiona atiriri arigitani na ataramu aria turi na ugima wa mwiri ri ni mekuingihirwo ni wira muno tondu wa andu aria murimu wa covid uria yakigumiire andu aingi riu thirikari ikiandika ni thirikari ya Uhuru Kenyatta hindi yo president Uhuru Kenyatta niguo thirikari ikiandika aruti a wira 7,400 a guteithiriria kuhuthahuthia murigo ucio wa urigiti hindi ya murimu wa covid na gugituika andu aya ri ni makandikwo wira ni makaabsorb thiini wa system no riu gukoretwo na ngucanio one ukuririkana mieri 5 ya mbere ya mwaka uyu ri maturite mirurungano haha hetagwo Luna Park Nairobi ri maturite mururungano hau makienda mandikwo wira riu minister witagwo Aden Duale ni araugire atiriri ati ni andika ona ndanandika yothe aya mandikitwo haha ati 7,400 arandikire 7,200 so what can it is 571 urandikire 7414 riu amandika ri arauga ati ni mandikwo no riu nayo kanjo ya magavana ri kuhetukira governor wa Tharaka Nithi etagwo Muthomi Njukiri niwe chairman wa kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa kanjo ya magavana riu Muthomi Njukiri arauga atiriri na ni miario iriga kurutwo nginya ni chairman wa kanjo ya magavana governor wa Mandera korondirahitia makiuga atiriri ithu tutire na thina na andu aya mandikwo no tondu wira wa urigiti ni wira na kwandika andu wira ni wira wa thirikari cia kaunti iri makiuga andu aya makiandikwo magitumwo kuma Nairobi ni ministry matumwo na mbeca ciao matumwo na indo ciao ciothe maundu mao mothe murigo ucio wa marihi na kiri ndugaikirio thirikari cia county hatari budget tondu umenye mararihagwo ta thaici marihagwo 50 o mweri na maranegenaga mandikwo permanently na ngogeciria nitugukiterera tuone no na thirikari ni yanjia kumaikaniria hai nituthie page 10 ya ngathiti ya Daily Nation ina menya nikindona andu aingi muno makiandika message makaiga ati ni mara support kaundu ka MCA ndamenya kana mwetiria ati ni Sakaja wate nginya gwati koguo ni ndo mama oni mao niguo makiuga hau ni hega niguo marauga ira ri kurari na mucamanio wa MCA makiria ya 90 na Nairobi ri ukoragwo na MCA igana rimwe ria 24 riu ri MCA 96 ri maracamania na maracemanirie nginya na speaker marari nginya na speaker na mutongoria wa aige na muhiuria wa musharisha wa aige maracemania marauga no nginya rita riri makinyanirie mubango wa kuhagura governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja makiuga ndaratwarana na maundu ma Nairobi ndarakinyaniria uthii wa na mbere ni atiganirie Nairobi na utongoria wake wina ciuria na niwega kwira mu Kenya atiriri Nairobi nigetha uhagurwo wi governor aria maratwaria
muswada ucio ri marabatara kura 82 na thaa ici mena 96 niguo uguo marabatara 82 ndio 230 nigetha makuhagure na riu ndaigua thaa ici macokaniriria 96 na uguo ni kuga ni makirite na 18 kuringana na aria marabatarania no riu ri kio gavana arathitangirwo kinu ni wega ningitukirore ndugaikorwo ati moka inukia mundu ndu wa siasa araiga arathitangirwo kikirore arathitangirwo maundu macio mariri makwaga gutungata gukorwo in sync ndaramenya niki kirathie na mbere Nairobi gutiganiria muingi wa Nairobi kwaga kumakinyeria utungata na ciuria cigimaine na utongoria wake na ndona atiriri andu a Nairobi mena kaundu kage tofauti matirahagura gavana pake yake mere kuhagura nginya deputy wake na kwa nyitinya ndaro kwa nyina ikipi no akure kwa gathoni wa Jehia no gathoni wa Jehia na Geshimo Joseph ni akure ona Kamau ona wakarura wa nyetungu cia no wa Nyandarua no hau no haria kibeberi ona mugikunjo agagathe noro ni amwe wa Nyandarua riu kuria Nyandarua ri deputy governor aimete mwena ucio aumete mwena ucio na ni ukuririkana akiri giturwa-ini kihitahitaniro-ini gia tigwetha tigiti wa UDA gutuika governor kuria Nyandarua akigwa agioka guku Nairobi munini wa Sakaja kugo magi succeed me kuigata governor na deputy wake meaning speaker wa Nairobi ri no gatuika governor for a few days and a few months thiko ngwiciria 60 ni 60 yo gugite 90 ni 60 acoke riu nigetha gugikwo githurano no riu ri haha niho hena catch ati tirita ria mbere governor wa kaunti ya Nairobi aramemio na njira ya kuhagurwo kuratuika MCA wirika gukua wa Kariobangi North etagwo Joel Munuve uituika atiriri Joel Munuve ari ni ari na dereti teno ya kwenda kuhagura governor Sakaja no agicoka akimitiganiria akiuga ni ahahurwo na muturire wake no raigwo hatikaine ni undu aigeria riu riake ugwa giteaniria dereti no kuratuika atiriri kuri ona mundu ungi uretwo MCA wa hau kabere wa ward ya Korogosho etagwo Maxwell Achar ni eriga nake gutwara dereti oteo ogwicirio kiumia giki kana kiumia kiu kirathirire agitwarira karani wa bunge agitetia murutire wa wira wa governor makiuga atiriri governor ni agararite gatiba governor Sakaja niguo Maxwell arauga ni ahuthirite wabici yake uru na akanyita itemi hari kuigata andu kuma nyumba cia county iria cie guku Nairobi aria makomborete ri makahamurithio na njira ya kuhuthirirwo nyanake haya kurachika atiriri hindi kwa na mirurungano yari kuria Nairobi ri governor kugeria ati ofisi yake kuringana na marauga kana niguo petition irauga niwe warehete goons na ni kiundu acukagirwo tondu ona herito tatikero ni maundu maitu tondu petition niyo twaritwo mbere ya bunge the governor through his office and personal assistant recruited, sponsored and financed further deployed criminal gangs armed with crude weapons on June 17th to disrupt, terrorize and bully or coerce threats or violence to maintain power of violence against lawful and peaceful protesters who alemari kuria no ndia mirurungano ati governor kugerera ofisi yake na kugerera andu ake ni mauti gucaria goons mete goons na ni uhoro tuikaga riri governor na gutuikaga rimwe ni ekarangire hindi ari na guku gwiciria Western kana Nyanza mirurungano ya mbere ri ari na kuure akiuga atiriri andu acio ni undu marangorire itari kuo ni moke ringi ni magakora twibangite rita ringi page 12 re turerwa atiriri ona tondu turaiga ati utina mbeca cia ana tondu headmaster na principal na head teacher maraiga gutire mbeca thukuru ri nio marahuthira mbeca cia iria mahetwo ni thirikari uru magacoka magakora kirito misplaced priorities taigua Kenya's promise of free and compulsory education is collapsing under the weight of corruption and impunity, with school heads having perfected the art of exploiting parents. Ona murigo muingi uracoka kuigirirwo aciari ni andu wa ma headmaster kana andu marugamiria mathukuru gukorwo ni mareka maundu maingi ma ungumania ni uhoro wa manjiruge ni report irutitwo ni ruhonge ruretwo riri Community Initiative Action Group Kenya CIAGK marauga atiriri ati mamurikite report ino kuma mwaka wa 2020 2020 nginya 2022 na marauga atiriri ati arutani acia nene kuria macukuru-ini ri ni maragathikira aciari
bithi ya gatagati ga ciringi 500 kinyagia 25,000 25,000 mbeca citetekiritio ni watho wa ministry ya githomo. Umenya thirikari ni henaga mbeca na ikoragwo itarite o murutwo through the capitation area itagwo capitation method no rikurachika atiriri mwarimu uri acokete gwitia aciari mbeca cia kurikura desk kana loka kindu kiretwo remedial tuition umenya remedial ndikoetikitio no kaingĩ ũkoraga aciari makorwo na kaũndũ gwa kũiguana itagwo kangaroo kũiguana tumitaga meeting yao makaiguanĩra na head teacher iria ciana cie thukuru ri cie mũciĩ gwathie na remedio na menya mũciari ũrĩa tarĩ na ũratata kũrĩhania hinyagĩrĩrio ũndũ ũcio ngĩndona nĩ ũhoro wĩtagwo book levies ndagĩrĩ kũrĩhia mũciari ũhoro wa mabuku tondũ thirikari nĩ kiuga nĩ neanĩte mabuku ũhoro wa development ati development akanitwera kugura baadhi agatwenda gwika atia no riu uri maundu macio mabatie gukinyanirio no utariu mbeca iria thirikari itumaga ni ciagiria gwika maundu macio baadhi tondu mutira mihudira hindi ciothe ta thukuru ya day ya primary irabatara baadhi yake ndirathie trip de gwikombora no riu mbeca icio no ikona gavana gago twara ringi mwana thibitari kana kindu ta kiu yes no he kindu kingi arutani anene maracukirwo kuratuika atiriri ni mari ngwataniro ciao nuna ngwataniro iria cikoragwo ci cia mahedi to ni kuri ni ta tumite WhatsApp group ni mari WhatsApp group riu kuria cukuru-ini cia secondary ri ni kuri ngwataniro itagwo kesha na ni nene muno na yuge munene muno najua munene wayo ri ni mwalimu kuria Murang'a Highway itagwo kuria itagwo Willy Kuria ri riu kuratuika ngwataniro yo atongoragia ya kesha ri ati niretia arutani anene a cukuru cia secondary mbeca ngiruku riu makiria kesha na riu mbeca ici ri headmaster na head teacher magetio bia mari contribution kuri kiama kiu na riu mbeca ici ri cia iratumirwo kesha ri nigetha principal kana head teacher a secondary metagwo principals nigetha principal acionere ararihia muciari akarihia muciari agacoka riu agacinengerana kuri ngwataniro ya ma principal kesha kenge kiruta togo ndirona ati for example Maranda High School and Moi Girls Kamusinga were found to have paid over 1.7 million ciake riu necia guciria riu necia membership kana contribution ira makirutaga kuu thiini wa ngwataniro ya kesha riu hena cukuru ungi uretwo Dr. Kiano Boys na masi Dr. Kiano ri ndirona ati watumire milioni 600 mathate fai masira kena 50 yo niki gwiciria ni uritu wa cukuru haya nyamathire na ikahena 470 kaneno ni kana ha masini kwetia maititi koni 500 the disparity is too much kuma 600 1.7 ni arama muno na ruo ririkane kesha ri ti ruhonge rwa thirikari ikiri kihoge ni ruhonge rwa andu kiumbe nikiregwe kirwa atiriri it is not a government recognized entity in funding regulations koguo mbeca cia thikũ uri no ciage gukinyirika na kuracoka gwatika atiri mbeca cia thukuru ni gukona kirito weak oversight weak oversight ni kuga atiriri ona wetia bia ginya wetia ciari mbeca ri mbeca itirumagiriro wega uria ciathie headmaster no decidaga no kurehe irio no kurehe mboga ona BOM nyingi tikona hinya kuringana na ndona haha na riu ri no o undu ri andu a science maugaga atiriri undu ahanika ri ni utumaga undu ungi uhanike riu arutani anene metia mbeca ici kuma kuri aciari thiothe meko afford riu aria maremwo ri riboti ino irauga atiriri ati hari cukuru igana rimwe ri cukuru 65 ni ciumanagia na kuingata ciana cukuru tondu aciari matinahota kuriha mbeca ici no na ni mbeca itabatie gukorwo ciho riu gugatuika atiriri ati gicunje kia 40 hari igana kia arutwo a cukuru kuhurana ungumania tondu ariri ni muheaga mundu gwitwo Harun Njoroge wa Maina kirito anticipatory bail na nye abunge mwe corrupt muno ona ni muneagwo kanyamu nigetha muhetukie mundu kana kindu kana ndereti riu ri na ori ni maracamanithia kuria ogisi iroro tori ndo aungumania ri abunge na ruhonge rwa magoti kana abunge na ruhonge rwa magoti uingate mutumia acoke magia ndugu na ciana ciaku riu eno we wika hatikaine riu ni harituha riu ri maracemanite kuria Mombatha kiumia kihetuku gwiciria muthenya wa Jumaa kana Aramithi niguo macamanitie na ni ukuona munini wa mutongoria wa aria nini ri etagwo Junet Mohamed augire atiriri
president ende kana age kwenda ende kana arege ndagiruta wira atari na bunge haya ndangihota arafu ndukora sukatiriri haya nake jaji akera bunge atiriri ona nyumwe na handu murahitia murareherwo watho tutigito watho cio no nginya tungi strike out kana to strike out aikorwo ndwekirwo public participation mawatho maingi muno kwina mawatho makiria magana kwina bills nyingi muno citari ciraitukio kana mawatho maingi muno matari maraitukio tondu marorwo ningi ki watho ri ni maraga hega sifao karaga na public participation by the way thikuci ndungitukia kaundu atageria public participation na ginya mwikire wa public participation onaguo ni urathie gutetio igotine no ri uri tarora andu aya Njoroge wa Githĩnji mauga atiriri ruhonge rwa magoti na ruhonge rwa bunge ri riu ona thutha wa kurotwo ni president ri riu ona ni ciaririkana ati citiheagwo mbeca iria ciganĩire president na ruhonge rwa kirwa wathani ri ni megayagira gitwiku kinene muno ona tiga uguo koja maiga atiriri riu tuona in a rare show of unity riu ati abunge na judiciary ni majia kuiguana tondu matinyitanaga umenye cikoci ciana cio nyina omwe gukoragwo na executive ni president legislature ni bunge na judiciary ni ruhonge rwa magoti the three arms of government ciagire kuruta wira independently tondu ngiruta utari na uri ungi riu executive ukiri hagatagati riu ayeri twana twetu tweri aria nyina ya eri ni majia kugatiri na mundu ya ngona ni atuhinyagiriria agacoka agatuorota na menye uya rorotete omwe haya gacoka kero yo ngiatiriri weri na tukenda kuhura na ungumania ri twakurehera macira ri kana ona twakurehera mundu muici ri wamba kumuhegereta wa anticipatory bail twika muhinga bara-ini ya ungumania riu nao ni makinyitanite magitindike ruhonge rwa wathani page 16 tutigoikara tuthie tuhiuhite riu ni mutumia urari thibitari kuria riri kuria thibitari ya Naikuru Rifaro nitumite Naikuru na Rifaro ni county level 5 level 5 araikarire ku kahinda ka miaka 17 ena murimu witagwo schizophrenia Evan Rabone confused na kumbe ndarari wa Kenya arari wa Tanzania atiraumite kure aumire kure Dar es Salaam akikinyio thibitari-ini uyu utamenyekaga uri okire mwaka-ini wa 2008 aikara ku aingirie kwira miaka 36 araimire na 53 Ruado maraimire Tanzania maroka maramuoya riu ri kiuria ni riri ni wega ogwa amenyanite kana acemanitie na andu ao acokanitwo na andu ao no riu kiuria ni riri Njoroge wa Githĩnji mundu uyu ri ndarakiri riu murwaru to ni akirigithitwo na akahona na nikio nginya aragitikiririo kuinuka mundu uyu araikaraga thibitari atia tondu ndauri uguo ni undu wa riri turari na kesi ingi bururi-ini iragumire thibitari wa Kenyatta munene wa Kenyatta guku Nairobi ugatwika atiriri thibitari ucio ri kuri na andu marigititwo no ni undu wa kwaga andu ao na kwaga mbeca cia kurihira urigiti makanyitwo ni thibitari makahingirwo kuu riu ri gutikiri na cira wigie kuragwo kwa mwanake ngwiciria wetagwo Ndegwa gutwikaga mwikuirwo wa njoragano iyo ri etagwo Kalombo Tole ucio ri onake araturite thibitari Kenyatta riu ota mundu uyu uraturite kuria Naikuru thibitari ni ahonire no ndari andu ao na ndangihota kuriha bili ya thibitari haya nituthie page riri nituthie page 24 tuthie page 24 page 24 page 24 ri na udirikane turikira katuni page 24 ri tukwenda guthi kuria Nyeri andu a Nyeri ri kurehete thinai ni hare hau kianda nona handu hetagwo protest erupts over 600 million Nyeri bus park relocation adu Nyeri ni marendo aria mathiana aukuwa matatu ni marendo mehere Nyeri town mathie handu hetagwo kana mathie the stage marakirwo njeru iretwo Marshall Muthoni Kirima bus park na thirikari ino niragiririe ni yugite atiriri irari marakorire njira yako ingitwo mahiga marakorire nyamu cietagwo nyaige mahiga maigitwo na gwaitwo micongo no na mucongo ati ndungihota kuingira na ngari ya matatu no thirikari ya county nireganite na uhoro ucio ati ni erekite blocked the stages instead blaming political infiltration for the unrest kuratika ati thirikari ya mutahi wa kahiga irahingite barabara icio nigetha andu matigathie kuo na operators na hawkers marauga atiriri the relocation is premature kana ndo timukinyaniru uria kwagirire
na tondu kwina cira matwarite kana mahandite igoti-inĩ rĩa high court na cira ndukire rakirekererio nĩ igoti kana itua rĩtirĩ rarekererio nĩ igoti na no menya thiteji ino ri marerwo mathiire andu matatu marerwo mathiire tagwo Field Marshal Muthoni Kĩrĩma yakitwo na ciringi milioni 500 by the way Nyeri town Kĩanda wa Nyeri ni ukinya na guko ruringo ni ukinya na guko akenda na kuria riri kuria gwetagwo Asian Quarters riu niko kuratuika atiriri ni go na Nyeri mari kuwa hindi ni Kiambu ni gukiri kuwa hindi itagwo ya Kiambu tumitaga Indian Bazaar nito kuwa hindi okore ni Asian Quarters kuria Nyeri riu ri Kĩanda ina kuria Kĩanda wa town ya Nyeri Nyeri gwi stage ithatu nene heri ndaruta wira kuguo Nyeri so ndikimio inside out riu ri gutuika atiriri ni andu aya matatu ni mararehe muhatikano town stage ya Rugongo kana ya Nyahururu stage ya Kamakwa na stage ya Kĩanda stage ya Kĩanda ri Nyeri waigwa stage ya Kĩanda niyo nene fiu kuria Nyeri riu ri kuragituika riu ni gukoretwo na mubango ati ni meguthamio na gugagia kwa stage ino na mbeca iria ciakite stage ino ya Field Marshal iyo ya ku milioni 600 na ni ngombo thirikari ya county hetwo ni bengi ya thi World Bank riu ri ni gukoretwo na ngucanio icio makagucania magathie igoti-ini magacoka ningi makauga ihireke tuiguane igoti nginya rikamahe muthenya wa guthama no riu ri mwisho wa uhoro ri mari mathame Jumatatu matiagitikirire guthama ukigia na wagagu muno na ni ukuririkana niguo ciana ciacokaga cukuru ukigia na wagagu wa ukui muno Nyeri riu ningi ira ri ira marakorire guititwo mahiga riu gutirabenyeka kana nio maraitire kari county iraitire no county irakiuga tio no njira tu ni thigithigi tukihoke ati ni megukiona mwerekera nigetha mihango igicokererie ota mutugo town ya Nyeri ndoi niyo headquarter yanyu kwanja niyo headquarter ya gitaru kyanyu kia Mount Kenya riu hau Kĩanda ri Kĩricho tuthie Kĩricho gavana wa Kĩricho Haruni araiga atiriri arera ikaria Kĩricho atiriri hoerai hoerai ni hoerai na he mundu akwa nyugite atiriri mundu akwa nyugite nataka muniombe kibakiri arega hotagirwo muno geka mimi muthuri wakwa nyugite ugo ni riri undu wa riri nataka muniombe mutai arauga atiriri ui hoerai hoerai tondu riu ni hindi aikitio kigeri-ini gia kuhagurwo ni mbunge ya county ya Kĩricho kamagwa mita thiota ni muhu ni rwakinya muhu muhiu ni mundu amenya ni muhiu nginya ukinye riu gavana uyu thiota-ini tondu umuthiri gwara umukuma kwanjiriria umuthiri gwara mbere ya ni ku mairai ni umuthiri kuma umuthiri umuthiri gwaru kwanjiriria mutaratara wa kumuhagura kuria senate ri cira kumuthikiriria na gutuo ri na ngara face plenary rita na face committee bunge ni aiguithanirie ya senate ati matikumba committee eguka gucamania na bunge yothe ya senate nigetha agitetere ndereti-ini ino itemanitio ya kumuhagura itemanitio ni MCA wa kundu gwitagwo Sigowet etagwo Kiprotich Rogoni ndigwenda kugweta uria twagwetaga ritwa riu tutaki uria rigwetagwo riu akiri hatikaini iyo ndenda atiriri ndenda tuikirie tugicokeria na ngatheti ya The Standard no herugano rwa makia rwe ngatheti-ini ya The Standard rwe page 12 na nirio tugucoka nitukurumura na turie mwananchi woni wake he muthuri urathikirwo atari ithanduku for being too stingy ndathia macaka ya mandu ari angi na kuri kundu na kuningi na Ikuru maragire mwiri wa mundu wao maretherwo miri ingi itatu na mwisho horo matinaumania na mundu wao matinona kuona mwiri wa mundu wao na kuria na kuo Embu hwaitũra na riboti guku gimaine na Embu kundu marathire kugira mwiri mochari ya Embu hospitali wa Embu mathie kuo ri maracamanirie na athoni athoni maramera mutakiri mwetu negera kanyamu ngai tutiri twari indo cianyu mathikire mundu wao athoni marathie na mwiri wa mundu wao na waya to ni marakienjete irima maracoka marekire igongona ria kawaida marathika muramba hayai kagucoka gugathia atia kwitagwo Iveche kuria Embu riu naigua riu nake uyu wa kuria Migori ri ndathia macakaya big bogo mwitindia ndari mundu anyitaragira nake family ya eragire ati tondu mundu ukintaragira nake ri arakuire ona dana toro mochari arahiro na murengeti marathi maramuthika horo rathira binya design arenda guthuthuria tugucokereria na ngatheti twina mundu witwa Haruni Njoroge wa Maina Haruni wa Njoroge wa Maina niwe twinake muthenya wa umuthi na ni ndikwenda guthie break ndikwenda gutwarwo ni Haruni tware break
Thank you no Njoroge wa githĩnji mwĩroreri wa Inooro TV thiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Asante. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 na merĩ. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ni ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wĩra. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũkĩmuramura magathĩti thĩinĩ wa studio twĩna ngarana yakwa gwĩtwo Njoroge wa Maina, Harun Njoroge wa Maina. Na by the way, Njoroge wa Maina ko nĩ kũndũ gwĩtagwo Marani nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia, koguo andũ a Laikipia twĩna kanyu ga gwĩciarĩra. Na by the way, kwanyu nĩ Marani handũ hetagwo atĩa?
gwitu gwitagwo Merigwit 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 ni ritwa ria gikalenjinia ria kimathai ria kimathai ni ria kuga riri kundu kwa migumo gwitu itura riu ri gwicira miti ria dominant ni migumo na ni kuri agikuyu aingi agikuyu na ni aingi miti yo ni hothagirwo ita shrine kana kabira ya mathaire ni mamionaga ita shrine ni moya mutu cio na njira yo ithura tuinamiirie kugo na ni mawotaga ngo ona ando itu na kuu ri andu riu na kuutige kuyini muno ati kuria gwekagirwo magongona riu ona miti ria twakorire ya migumo yekagirwo magongona ri ni umwe hau uri ungi kuria riu ino ingi twamiotaga ngutukiriaga ngumo hai tothi gatheti-ini ya The Standard gatheti ya The Standard iratwira atiriri iratwira scandalous ni scandal na iratwira atiriri thirikari itu ndimenyaga kuria yagirie kuiga mbeca na kuria kwina mabataro ma mu Kenya ati thirikari itu iroya mbeca taru iroya mbeca igathie guthambia ritwa ryo kuria America na kwina mwana urararira na kwina thukuru itari na mbeca cia capitation na kwina mwana utari na mbeca thibitari uguo niguo gatheti ino tari ni report ati gatheti ino yonete igimaine no uria thirikari ya Kenya thutha gukorwo ikirirwo nganja ni thirikari ya America kuhetukira president kana kuhetukira bunge ya bururi ucio riu kuratwika atiriri thirikari ya Kenya ri ni ajitie guthambia ritwa kuria America irathira acaria mundu retwo Carlos Tujilo iramwira atire we na kambuni yaku twenda gukuhe wira uthio lobby tondu kuringana na website yaku ni ugaga atiriri we no hote guthambiria mundu ritwa ni uyu uria gwikikaga kuria Capitol Hill na kambuni iretwo riri Continental Strategy LLC na tire mundu LLC the limited company gwicirie na mundu mukuratwika ni mundu wa hakuhi na president wa America Donald Trump na kuratwika ati ni mundu uikaine kimabũrũri na njira ya ni uthambagiria andu ritwa ungithukia ritwa ta riu ukorwo uthukitie ritwa muno kuri newsroom kuri ari ugetha muthuri uyu ugoka kuo akaria na no moine na njogu agagutetera agathambia uguo niguo ati Kenya ireka riu tareke tuthie page riri tuthie page 4 tuone ni mbeca cigana turario horo wacio tutiga ko turario horo wa mbeca start na kuriro ni mbeca ciho kuratika ni mamilioni ma mbeca millions of money kuratika turire haga ciringi milioni 200 ma milioni 22 o mweri na tutinaheo riri tutinahea na limit ni athi tuguthi mieri igana kana tukwe mundu cio tukwe ngi mundu cio mieri igana na rikuratika atire company no itagwo Continental Strategy ikorwo kuria Washington DC na nirio ma office kundu gwitwo Florida na Latin America meheanaga kindu gitagwo ithia gukwariria Thamara igatire ni tuyaine na nene kuguo baithia na kauni kaira ingenda kuruta kauni kega anga no thondeke kambuni ndio no kumenyana na atongoria ndio kama aigeni tuyaine riu agorida kwena mutongoria fulani na higa kundu hititie tugakiaririria ati nigetha ukamuthondekera ritwa it's a job imagine ati riu maraiga we know the inner workings of the White House Capitol Hill ta bunge yao and how to navigate federal government agencies no ria mangihunguranga kuu makuhungurie kuu ritwa ria kuri kiumira mwena uria ungiri ritwike mweupe kama pamba tathikiriria taigwe some experts hani godo tariria mwiroreri have argued that such firms operate in a sphere of influence peddling through persuasion and something small or symbolic favors to policy makers. Ataramu mwe marutaga wira. Some experts have argued that such firm they operate in a sphere of influence peddling marutaga wira handu ha kuiguithia one atongoria aria angi through persuasion na njira ya kumaiguithia and something small na kanyamu kanini ugo no nginya mwakuwe kanyamu or symbolic favors no gutware Masai Mara no gutware Diani no gutware gwito ikino haria ndurumo-ini kirurumo gia kihuha kwanyire kuri ndurumo muwitaga atia no gutware ni muri Thompson Falls kirurumo kia nyahururu to policy makers taru no andu matware handu kana mathi makone macani mana gukuguo Dubeli na kuguo ka na guku kwa waweru wa Nyambura yone ugithi kwa waweru na riu ri Njoroge niki giatuma Kenya ihuthire mbeca ici nyingi uguo kuringana na ngatheti ino niki kiratuma Kenya yende gwithambia ritwa riayo wa mbere ni gukoretwo na ni wa mbere kwekire atiriri he mundu mwe wa kuma kuri America
mutongoria waigire atiriri kana senator aigire atiriri no nginya turore ndogo itu na Kenya memita Nairobi Nairobi ire ni kuratika ni koretwo na ndogo na thocitu na thocitu turari horo wa maburi maria tukoro twikirire mikana tukona thirika Nairobi nira igwika tera thie gukorwo magikara thi na andu acio tukari horo wa Moscow tukari horo wa Tehran tukari horo wa Khartoum no amenya ndaiga Khartoum ni undu wake na nginya Mogadishu na senator ucio ri etagwo ida Jim kana Jim Risch one niwe chairman wa riri wa kamiti ya urangiri ya bunge ya America na rikura tukatiri umenyere ni tureka kuheo gitikene muno kuria kwa as a NATO ally tutikire na ku tutire ithe ndiko North Atlantic ithe tukire na ku no tukaheo giturwa kia North Atlantic kia NATO ally na kiratika kiugwati ni no tutunyo gitikiu tondu ni status nene muno by the way tondu nikuona ni teithagia mugia na access ya guthie nginya kwa America mugateithania kibiraru no rugikwo ni muraki ni muraki gwikata murakiarania na maburi maria America ikirire mikana ari riu kuma ni undu wondu ucio ri ndocoka ituka thirikari irecukirwo maundu megie uhoro wa kwagarara ihoto cia umundu arikana hindi ya mirungano kandu ko gatiere na mbica njega riu gugatuika no tweherio giturwa kiu kana no tutunyukithio tondu kena tunyukithio maburi mangi na tutunyo mutunyagwo percent tago sideline no ni kweherio na umenye mwina giturwa kiu ri no kioneke ta gitari undu kiteithagia no gikoragwo na riri ni mafithanyu ahonge cia ugitiri tuge ta biraru kana borithi ni magiaga na mweke wa guthomithio ni biraru cia America na mabũrũri maria mendugu mungikorwo mwi na NATO ally ni muheagwo indo cia bara kungigia mungiukirirwo ni thuri ni mukaga guteithio ituru muri arata ally ni murata riu ri America ri ni rauga atiriri Kenya ndithiete wega niguo senator ucio erega kuga na in fact senator ucio ugire atiriri aertire minister wa urangiri minister wa kigina na minister wa maundu maja a America akimera hari thiku igana rimwe ria ite matemanie ripoti igimaine na murutire wa wira wa Kenya uria Kenya irarutithania wira na China Kenya irarutithania wira na Iran Kenya uria ira kuratuika ni irarutithania wira na ikundi njikirire mukana Sudan no ria Kenya irarutithania wira na itoi cia Al-Shabaab kodu irogira muthako witagwo tennis turorete kuthaka muthako witagwo US Open wa tennis hekindu tawo unforced errors kurati kama hitia maingi maria thirikari reka ni unforced tigo force ku make mistakes ile to nira itagwo riri they are diplomatic blunders that are our own making no menya president next month ni arathie kego mana kia unga kira na nilitare kira mbere kana ni trip yake ya mbere ya president kuthie US kuria kariria kego mano kiu thutha wa president Trump kuingira ndathithire gecoka ta kire kagire gutariria milioni 200 cigikatia makire kuri maundu magi oro wa githomo ndu wa mathole mathiete ri kurati kana no cika maundu magi muno horo wa githomo kugo bese turariha milioni 272 tukuriha mwaka mugimari ndu wa kugeria guthambia ritwa ritu ni mbeca cingihuthirwo na njira nene na guteithĩrĩria bũrũri kuria ruhonge-ini rwa githomo makiria ici cia katiba ya 15 ri tugucimurikite wega muno gathiti ya koguo ndukone tari guciruga turaciruga haya ndera turugame page 10 hena kaundu karahutia mu Kenya page 10 ri kwina kindu kirathi na mbere na kiraguciriria nginya ruhonge kamiti ya bunge tondu riri andu metagwo Capital Markets Authority ri ni marahire rutha gitanga kimwe gya kuma bũrũri wa Tanzania gĩoka kĩgũre kambuni itu ya guthondeka thimiti itagwo East African Portland Cement ndege nĩ mamiwe na kuratuika atiriri irendirio fesho kurendio goro gicunjĩ kiu kirendirio ngwiciria kia either 27 kana 29% kia ruhonge ruru kana kambuni ino ya East Africa Portland Cement kuratuika ati yendetio gicunjĩ kia 29.2% kia gicunjĩ kia 27.7% kirendirio ndo Kalahari akuma kuria Tanzania ri aguthondeka thimiti ri kirendirio kirarugamirirwo ni kana kirarikie ne mundu gwitwo andu akuma Switzerland tondu andu a Switzerland ri marendirie nyamu ciao marendirie citagwatia shares ciao thini wa East Africa Portland Cement na kambuni no ya kuma Switzerland ikoretwe kihera mabũrũri ma Africa ndiramenya kana ni strategic kana niki tondu nirika kwehera bũrũri wa Tanzania ni medetie business ciao kuria Nigeria Uganda Tanzania na Zimbabwe Kenya ndiko maratigarite meto Holcim
no riu ri no merika kwendia riri 58.6% ya stake yao kwi Bamburi Cement kwi mundu menderie mundu tagwo Amson Groups for 23 billion riu ri kuratwika atiriri bunge kamite ya bunge ri igwicire ni igie privatization kana maundu ta macio ri marauga atiriri riu no nginya CMA ithuthurio CMA ti ngwataniro ire athuri kuria gwa Catholic ni no ti CMA ya ithu athuri ona yo wa Catholic ni ndio wa ICK ithu twitaga CMA nyumita twitaga kama Kenya Anglican Men Association apisi ni metagwo jama ni metagwo jama PCMF Riu Capital Market Authority Capital Markets Authority ni ratwika ni guthuthurio ni bunge iguru ria kiria kingi tuma itikirie thogora iyo ikinyanirio he kaundu kagiacoka keyumiria uhoro wa gucaragia thogora wa indo cia thirikari tari tukamenya atiriri agoro ni kambuni teyo ri ina egwikatia kambuni no ri ya thirikari ri utonga wayo kana value yao ni mbeca cigana nigetha kindu gikendagio ria kiri getia kwendio toguo kwendio fesho na no kuri na ndugamano yo ngwiciria irio gatheti-ini no kana iyo ingi yegie kwendio kwa kambuni ya Kenya Pipeline. Haya tuthie page 12 page 12 ni riri kana hekido how the horo wa LSK ni gukurite horo wa ni kujite horo wa kamite no rathondekirwo ya kuri handu aria mahinyiririo hindi ya mirurungano ati aria maguraririo andu o makiuragwo hindi ya mirurungano riu president ira ni aragathikire kamite iria igugitongoria mihango yo nigetha thirikari ikirihe ari yothe magurarire kamite yo ri iratongorio ni mutari wa president witagwo Makau Mutua Professor Makau Professor Makau na hena andu angi mahetwo wira ucio ta irongo hotonira wa ihoto cia kurira ihoto cia mundu na maundu ta macio no heritwa riroka hariroka rira catch attention ya andu aingi riria mundu gwitwo Faith Odhiambo ni president wa LSK tondu riri Odhiambo ri nierega kuheo wira ni president ya kirega wa riri hindi ria ritwo aigete gugia na kindu giretwo task force ya forensic audit of public debts akiuga ati undu cio ni kwagarara watho akiuga ni kwagarara watho riu andu magakiuria atiriri aroire uyu niki uyu wa kamite ino riu ya gukithuthuria uria aria magerirwo ni thirikari hindi ya mirurungano mekurihwo haya nitokuona na tuthie page 12 page 12 ri kora cigaka mega na Bungoma ni cio ira cikoretwo na andu makenda go promote alimu ni mara promote na kuna promotion ya alimu na ni horo mwega no icio tondu tituguciaritie wega ri cigi horo wa mathukuru ri tutikuru hukia ndangwire muthuri wa kuma kuria kundu gwitagwo kundu kuretwo East North East Condemn ni kuria Migori County ni mugathi ni kugatha ni kunyitia ni mugirwo nika ni metagwo mugirwo nika mundu ngudi njiro ati nikioretwo too stingy muthuri uyu gwika uguo arathikirwo atari na ithanduku tondu he has been mean kana koretwo andu aria tugaga atiri na gikuyu mukari ni mundu mukari muno nginya we mwenye ndareroraga kuimana nginya ukeima wina kaundu hau ndangiuka ona ni kwenda mahana ugo icagi mathia mathiko mathia kamiti mathia macakaya riu ya arathikirwo ni kiria nginya DCI areta family ki mungeithika mundu gwo tari ngui mundu ta imagine arakuire na ambire gutigana mutumia yake miaka 10 mithiru na pole sana kuri family yake magitigana mutumia yake atigwo na mutumia yake agithina ciana no korwo hingi mutumia no korio ni ndu uria ona mundu uyu hana na eretwo chief kaeri chifu acha ni chifu wako witagwo Onyango Akal no rahia no horo cio araiga ati muthuri uyu akoretwo agikara eika na ararwarire Sunday na aratengerio thibitari atengerio thibitari arakua atari ararigitwo na ni page 12 ya gatheti no ya The Standard haria page 12 haria harikitwo man buried without coffin for being too stingy haya ati ni mugathi gatheti raiga atiriri gatheti rathi na mbere gutariria atiriri no one was willing to shoulder the bills ugo family ya raigire uti mundu raiga ati ona no ari he onake ona raigua garingi taru mundu akua family yake gani ni ngagura ithanduku ni ngari hahas ugiake gani ngari hirando aria makenjerima ni ngamahegima kwanyu by the andu menjerima maheo maheo mari agima ngima ya mahu ndacokire kumenya muranga maheo githeri ai Aita githeri kia irima kina wado muranga na megutuika stingy Wito mahego ngima ya mahu haya no kindu kiria kia makia ri na vihiga kwa lead mahego nguku nguku igathinjwo makaria riu kuratikira tiri guti mundu retikirire tigo uguo kuratika atiriri
nginya uria gukoragwo kwanja koko kwa ruriri rwa Jaruo na kwa ruriri rwa Jaruo ri niguthinjwo ruthinjagwo niguthinjwo na gugekwo kindu gitagwo ni kuri nginya disco matanga na kila kindu ndugutire ndurekirwo no riu ri DCI makiuga ati ni meguthuthuria kiria kiratumire muthuri ucio athikwo uguo ri na njira yo ya itari ya mutugori athuri a ruriri rwa Jaruo ri metaga riri metagwo ker marauga atiriri hatiri na thina ona mundu guthikwo atari ithanduko ona tene niguo twathikanaga tondu tene niguo twathikanaga ucio ndi unduire wao na bata ni mundu ohwo na gitambaya tama mweru na thikwo na ihenya gutiri uhoro ungi na ati kuhuthira mbeca nyingi kuria kuhuthira mbeca nyingi na mathiko niguo itanga ni kwiganithia ni tuthie page 19 turikie horo wa gatheti na tondu uria mathaa mathiete mathaa ni matutengeria na ndirona waziri wa tene ugwitwo sisi ni kari kinyarikite ukinya uko thini wa studio ndio tukoro nake tukira maundu megi horo wa uteti no tongoria abuge kana ajube au kuna lefuto heci wega isine ndio ciromereire wega biu na nitugucihutetie gatheti-ini ine ege ya uria ma MCA makiria ma 96 mabangite kuhagura governor wa county ya Nairobi ni thutha wa kugia na mucemanio muthenya wa ira riu magibangite na mucemanio ucio ni urekinyitio ni mutongoria wa aria nini kana muhiuria wa mucarisha wa aria nini etagwo Waithira Chege hamwe na speaker na atongoria angi agikiro kia iguru kuria bunge-ini ya county ya Nairobi na marauga na maraiguithania ati riu ni mekwanjia kuhariria direct ya kuhagura governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja makiuga daratwara na mafata ma Nairobi na daramathingata daratungata county ya Nairobi na njira ire yagirire turike na page 20 kurekia page 20 no na hau uguo tutanathie kiria page 20 ri nirona ripoti ino ya muthurimi wa kana ya uthikuria wa Miri kuria ikure kwa Binzaro kwa Binzaro kwa Binzaro ri uhoro uyu ni wihiriirie riu na ndiye ni ati ni hari kinya riu kihonia gikioneke ati Miri ira kurathi kuririo Miri ingi itandatu riu ni Miri 19 mururumo riu ningi we wa uthikuria wa Miri na kuratika ni horo wa kirira kiogomu kia dini jogomwe riu ri thirikari irauga atiriri ginya ni rambire riu ningi kurugamia mihango eno ya guthikuria ni ra makaburi maingi hire ni getha riu mambe ningi mambe mathuthurie Miri ria makithikuritie na mone kana ene ni meguka no ririkane iri ingi iri yathikuritio Shakahola mingi ndiriona ene kinya ndiraiguite hindi ingi minister Kipchumba Murkomen akiuga riu ni guthikwo riu thirikari ni guka na njira nigetha mamenye ni atia mekumithika tondu ni kiagire ene haya page 20 ri kwina PS Nixon Korir ni ekorete hatikaini ni aretwo muno tondu andu a community ya kuria kwitwa Masai Mara ri ni maraiga atiriri ati Korir ni aragiria surveying yekwo nigetha gutikeherio mugunda wa eka 4 na 300 na 700 tondu mugunda uyu ri nitokoragwo woetwo ni brother ya governor ni uri horo cio atiriri ni aikaria kuria Masai Mara Narok county ya Narok mathiete matemanĩtie mateta kuria bunge-ini makauga atiriri bunge tuteithie guthuthuria guku Masai Mara thĩinĩ ri kuri na mugunda ugaitwo runyanjara-ini rwa Masai Mara na no ru ni rwa muingi ni rwa thirikari yes runyanjara-ini ru ri kwi mundu ugaite gicunguruma kia mugunda kuu thiini riu ri we ukarihira kuingira Masai Mara kuona nyamu tariu ni hindi cirathama ukarihira no riu ningi wenda gukinya hau gaturu-ini ri ningi ukarihira makiria na kuratuika mugunda uyu no wa mundu kiumbe kuratika ni brother ya mundu gwitwo governor aretwo Livingstone Ntutu brother yako King'ori etagwo Livingstone King'ori ucio etagwo Livingstone Ntutu ni brother wa governor ni handike na kuratika ni ngiragia makiria ma 1.4 billion na marihi ma kuingira kou ni wega kwira mwiroreri atiri no na mugunda wa Masai Mara Masai Mara ni mugunda munene muno ukoragwo na eka 373 koguo ha ngirinya eka ngirinya nicio cioetwo kana igetemerwo ni mundu nigetha arihagie na hane tari we mwene riu nayo kamiti riu ya bunge ri igimaine na migunda ri riu irakiuga ni gwita minister na PS PS wa migunda etagwo Nixon Korir ni MP wa hau kabere wa Lang'ata mamwite nigetha agitaririe atiriri uhoro uyu no wa mai kana tu wa mai na mundu uyu oete mugunda ucio atia thiini wa runyanjara rwa muingi
muthiri twathie muno ndaka ni ciathie neke turekerie hau na thengi muno ndu wa gwitikira guka na ni wageithio ni andu aingi muno majira ni makena muno ndu wa gwitikira guka asante sana umuthi muko geithia andu hothoma ndumiriri girike gwikanya thome ndumiriri gire getha twarani na mundu gwitwo Kenya bendige guthoma ndumiriri kwa ihinda riri no riu ri twathie kuria twacoka kuria newsroom nikuo tugikorwo tukihariria mohoro maria megugikinyira mwiroreri mathaini maitu ma mohoro no ngucoka haha ringi tabarira ya uge waku umuthiri no uracoka haha na gatho ni gugithoma ndumiriri thaa icio ndu reke gikwire ndero ngugeithia ni andu aingi muno ni makena muno koguo muthiri kimukorwo mukirora ni uhoro cio wa kuhagurwo kwa gavana Mutai umuthi turamurika riri miaka 15 ya gatiba yes ya gatiba yes riu tugukorwo tugithikangiriria nginya matura-ini na nigu tugitanyite nginya ndumiriri cia honge cia kuhuranira ihoto ciigi ukinyaniria wa gatiba miaka 15 ndenda tutware break ni tugucokereria na mundu gwitwo Madam Cecily Kariuki na ndero kuria Nyandarua ri tani gesho wa bwira njira ati tumwitaga maitu wa wira na thayu guku Nyandarua ni ndero mamwitaga gesho wa bwino haria miharati akorwo ndirahitia haria riri wa Njohi wa Njohi okay ngwiciria tuonanite nake miharati ngwiraga ndaturaga mwena ucio ndi mwandiki wa mohoro Inoro FM riu ni tugukihoka ati mukugia na ndereti njega na minister wa hau kabere once a waziri always a waziri mwita minister gutiko ni riri rimwe ni uiguaga andu bauga atiri we umenye ni minister kwa ihinda riri na ndiri ku sawa tutware break thank you muno Njoroge wa Githinji ni kamweke kau hamwe na mwirori wa Inoro TV hau niho tugutigirihira tabarira ya kumuramura magatheti mathaa-ini ma rucini na kuma haha tukwamba twikiria o hanini tu tugicokereria mwena uria ungi thutha wa ihomoka Njoroge wa Githinji egukorwo na minister Cecily Kariuki tucirire maundu ma utongoria na makiria muno ma kuria kaunti ya Nyandarua.